WhatsApp nigetha tukimenyo nawe urakiuga ata kurigana na maundu matu rakeri no kwa hinda riri maina kiumo thina be na gututiriria. Gatho cia mwanya thengi muno makiria ngonyitwo ni roringi rucini rwa kirathimo twanengererio ni mwene Nyaga oro uguo ni tondu wa gutwenda no ni ndai na gikeno kingi tona igwa ndikumutwara Israeli tondu ya Israeli no twambire tonu maundu ma guikara ti kwega uguo thini wa Facebook hari uguo ri kana Kenya mbere bura mundu omwe tu ndi tondu ndona jeshi iria yukiraga tene ta thoita wa Wangui araiga maina ndiramwirorera ngiruga keki thengio muno makiria wikuria Naivasha Karagita no rakiuga ngoithirie kairetu gaka na kageithia. Good morning team Rekiratha thengio mwana wa Gatia araiga wikuta bomu Naivasha mkochonjo sana katuwe ya wengi na tugacokia gatho muno makiria atuko tukinyitania nigetha tuko tugitirithania thini wa ikereka riria KAYU KA RURIRI twina Justina wa mayo toguo no ni akumenyithia na turiona Professor Peter Kagwanja kuma kule county ya Tanganyika no tugukorwo tugigicirana nigetha tukimenye bururi uregario rate. Karibuni sana. Asante. Justina ngomba gukunengereria mwana wariwe ukigeithie mwiroreri na tukimenye diaspora kohana atia. Ni wega maina mwiroreri ndamugeithia rucini ruru na ndiraugire ngucoka kugeithia agikuyu kiria ki Mount Kenya. The 10 counties mena majority na aria mena minority 37 counties. Tondu ni dronire aya tuko gukunja tutitamburagwo koguo ndamageithia na ngukinyirie ngeithi kuma mwanake wetagwo Simon Kamau haria Total Energies Mombasa Road ajirie ni akuonaga na niendete show ciaku cio riu ni wega twi ha tuterete tondu ira kwina maundu maingi muno mareyumiririe na heva ta andu itu mataukira uria kurathi. Thank you. Nwega Prof. Itanga irauga atia kule Murang'a itanga itina uru no ngeithi nyingi muno weroreri na gucokeria ngatho ndo ukijeta studio muthenya ungi weekend yakwa irari njega no irari busy no menya riu ni hindi all roads lead to Beijing. Beijing ni kuo kwina mucemanio kana kiungano kia gukungwira miaka 10 kuma hindi iria muthamaki wa China wetagwo Xi Jinping ambiriirie kaundu getagwo Belt and Road Initiative. Belt and Road kama farafara na mushifi nicio cituhete farafara ino ya Thika Road no ituhete farafara ino ya Electro Expressway na igatuhereri ya kuma Mombasa nginya Naivasha na ni werorete nginya kuria Maraba inyitane na Uganda. Riu nurakemenya munene wa bururi na kwina ngui no arathie kuo na andu matiugaga ni eguthie tondu nionekaga muno tarorete mwana America no nduiri mundu ria wina thire wake no nginya umwaririo na urathi mwana arega kumwariria no ukamwariria ukiri na thire wake. Yes no nginya uri mwetha ni undu ucio riu ucio ni gwira ndiraruta turandika ibuku riri guteithĩrĩria andu ku understand uhoro ucio ritagwo Railway to Prosperity. Akurikana kuri andu moigaga atireri no ya Mombasa is a railway to nowhere. Ta Naivasha gutari andu riu ati farafara railway ya kuma Nairobi nginya na Nyuki iregerete Gikuyu-ini is a railway to nowhere. Ikana nego ati guthite ya ngambesa atireri kuma haha Nairobi guthie na Nyuki is a railway to nowhere. Ati reri ya kuma Naivasha ko Karau amirorete uguo no amenya reri ya tene yageraga hau ati ona no railway to nowhere na we no rathie Naivasha is a railway to nowhere. Riu gakiuria hoya niku kana tondu yakinya yambite gakinya haria ati andu aria maugaga atiriri acio nio matuika nowhere. It's a new British ni kaundu kambiririe na Mungeretha ati no unyite andu amwe ruriri rumwe oruikie njera ruothe miaka 10 kuma 1952 nginya 1962 tikana uyu uguo ati micii ya agikuyaingi kuri mwana wacietwo 1952 ucio ungi acoka guciarwo 1962 ni kuna miaka 10 mugikuyu ateire na riu watuika reri yakinya hake ni kura ciora tunohoya atendele kodo rathi njira ni atura
Na ndaiguire Justina makiuga ni kwa babatio ngwĩciria rĩu nĩ ronekire bata wayo. No wega nĩ maronire na ndirikania Kenya atĩ ũrĩa Mũngeretha okire na religion gũtũ colonize noguo mo China roka na Belt and Road koguo nĩ ithuĩ twĩchangamshe twĩcirie atĩrĩrĩ aya magĩtũrehera colonization strategies ciao rĩ ithuĩ what are we good at nĩgetha ithuĩ tũgethere ke tũgũtũra tũcolonizagwo o hĩndĩ we need to also change ũrĩa twĩciragia nĩgetha na ithuĩ tũkĩhote gũtwara the Kenyan ideology around the world. Tondu handu harahutia mundu witu ni hakao hena thina muno tondu twiragwo ni guteanga mahinda na guteanga mbeca no twakigwa ni ingiragia kindu koguo no tu confirm le mwirori professor ti ati ni gute twateire atiriri runi ruri tiro ni ta credit line ciari billion $5.1 ituririkane na rerio o mwaka riu ni ratuhe 95.4 million dollars guka na ni rakua andu kuma Naivasha tuthiete uguo nginya Nairobi o muthenya andu 10,000 icio ni bathi 145 iriragera bara yo 145 buses irathi na mugithi umuthi na urariha 1,000 tu 700 weci special 1,000 na wakowe gitanga iria cia Murang'a wakiriha 1,000 ithatu thie andu acio bena megithi 6 guthie na gucoka every day uguo ni uguthie Mombasa umuthi unywe cai no rute wira waku no coke Nairobi na ukuma na mugithi wa thaa 2 ucoke na mugithi wa thaa 4 hwaini ucoke kundu kuriku guku uguo mugithi mbere twambe tuge ndukoragwo wa kurehe faida tondu na mugithi ure Ngeretha makire ucio ruo gakorwo mwa maitu gwitwa arauga horo waguo aria mawakaga no mahuragwo tondu wera ni gwetigo lunatic express yani mugithi wa Ngoma lunatic express na noguo ambiri horo wa gwitwo rirwitu no hoya tondu muthungu wi Ngeretha ndangihota ku understand Uganda niku ndangihota ku understand Kenya niku githaka-ini mugithi ucio wa mbere niguo watuhe matauni maria mothe turari horo wamo kuma Mombasa yari kuo gatene no rukuma Mombasa nginya Nairobi agikuhe town irona hau ya thondekwo ni mugithi kuma Nairobi gucoka guthie Githumo town ile yari hau gatakati no Githumo na gakari gacagi kanini muno town kaugitwo Port Florence gacokio Githumo kaneneha riu nona kuma hindi uguo toro witu ngirora uthie ugerete reri-ini yo uri hana para citu ciothe igeraga reri-ini yo thimu citu thitima citu warora kana mai mahiu kana niku maundu mothe mari reri-ini riku riu twina reri igiri cirathi na mbere ya mbere ni ya kuma Mombasa nginya Maraba na ya keri nayo ni ya kuma Ramu port iri nene muno no menye Ramu niyo county ya Mugikuyu outside Mount Kenya dikano yo guo tondu hindi yo ya Kenya tandu no mahotire kwigurira migunda kuti kweo ni megurire migunda ya Mpeketoni na mundu tare rethiti ndare mugunda ku tondu no kuguru wa guriwo kuma kuri thirikari rerio yumite gathi uguo kahutia Isiolo ikaringa Moyale gathi kinya Ethiopia igacoke gathi uguo gathi South Sudan uguo buru gathi uhingukite nona riu mundu akiuga ati China twarikia kumariha mbeca ciao tondu tuciwe ni ngiria no kuthi gukurira me gukurira matigikara guku na ni kinyukia na no wega kwa kuhuraga maundu maria mega atiriri Justin na nitugiari cio no tutireke twambe tucigire hau na no wega kuhutia tondu kuria Ramu professor ikwega na tukiuga kuria andu aitu ku ni monirio ruo muno Justin na ndaigua ateti tari kunegena maranegena handu hamekera kwagire no wega wa Mugikuyu ni ataukirwo ira kwina women rep diko mutajano ni arandikire Facebook ati andu ni maraumia kuria Lamu na Mugikuyu aramwira oria andu Azimio marathire mararia cia Sondu mebunge tiga gutwira haha riu ni Justin akiandike Facebook no rio ngiandike what is the difference between ni no rawegete ini ni ngoria atiriri James kama uyo witagwo niwe senator women rep uyo Muthoni iri Marabu eko tondu tutirakiigwa ona Isa Timami tondu ni wa ANC kiama giake ri
what is he saying about the noyo wikuo na mu oria no igwa professor ni uga andu ni maurite migunda no na ndie kana migunda ikigayo ndie niki kirarehe mutafaruku uyu no kwena thina munene na nikio maina dida insist Mugikuyu ni amenye uria tukuhota kuingirana ona tukuingirana na yangi ona tukirora urumwe witu umenye nako ni kurugama president Maina wagirire 50+1 kana 25% in the majority counties which is 24 no mwaka tumenye gwikarania na andu aria angi tigutinde tukihora ithuri na njuge atiriri andu aya me Mount Kenya tokonio mararehera aria angi risk miario ta shareholder miario taki igatuma atiriri ginya andu mahuragirwo koguo ona atongoretwo na miario iria mararia nationally ri ne maririkane kwina andu megoku minority counties na andu ne maromia riu uhoro wa Lamu nie ndira hope mako waririria uria wa Sondu urakiariririo no ko kwina intervention tondu nie ha niho ndathomera ati migunda ni yaurito na ndie niki andu mendaga kuga Kenyatta ni aheire andu indo ndigago I really don't understand uhoro ucio ni wikirwo haha king'ang'aini tumenye what is the issue no ga challenge atongoria acio kwanja ya mararia ruthiomi ruru tondu mutingikihota ite na ninge muga mutire na hinya apana ne mwaka mwaririe mokere umariende tweno aya tugithie Sondu maundu mararugamire ginya kuria bunge no mbere nene reke onawe wambe wikie muwa waku kwitukira Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa Xnet Kameme TV Kenya kana thina wa Facebook yakwa Maina Kihumo ndenda kwamba guguceria mwena wa na haha Murang'a ni tondu Tulivu Gardens mwena uria wa Sagana ni makureheire mawega mena mugunda magikureheire yani Uwezo Land Limited magikurehera Tulivu Garden kule Sagana ira kilomita 3 tu kuma farafara ne yake no guthie Marwa na farafara ni dual carriage ne kumira okay na tire arusini 50 by 100 marakodi ya thogora wa ciringi 550 kiri ha cash na no uri na installment ka urakahora kuri urakia deposit ukare na mieri 6 na marima ni hamwe na title deed roti ndokirwa gerera ingi cia title indwe title ni anga apana mari ha mbeca icio ciothe ikuruhanetie nginya kiruge gwetwo title brother ciriganite dispensary ya Ngothi hamwe na thukuru wa primary wa secondary wa na primary secondary wa Ngothi na ni kundu kwega ungieka mucie na teri ni mwega uria ungigwitikirio korwo ugikirima mahurire thimu na nigetha mukorwo mugikiaraniria uyu kimenyo gwikara Sagana na njire hana atia kwitukira 0792 444 0792 444 kana mahurire thimu ona baigi 0711 082081 kana masewa vicini cia haria Ruiru town opposite main stage Gakedo house gorofa ya keri room number 201 kana haria Ruai town opposite Quickmart supermarket poster building gorofa ya bere aya ni Uwezo Land Limited taking you home haraniria nao na nigetha ugethie mucie yeni aria thagana na thagana kwa ni Murang'a kwa so utikanirwo na kuria kwa Itanga mukage na professor okay thank you prof weekend ya siasa ri no cia kiegari ro kwegariura na ni kuratuika ni kuroneka ta kuri na kamwatuka kareyumiria thiini wa utongoria ino wonete uguo we ndakonire tene tondu kindu kia gikao kia bata muno ni kumenya kana murimu no kunyite uguo gikorwo umite mbeu kana raini-ini egiaga na mirimu ya ngoro either gutengera kana guthie kahora murimu wa cumbi wa cukari wa mai indo icio ciothe gauges ithiaga thi ugakimenya uri okwibanga tondu wako nyumba ya ni maundu mariku riu siasa cia 2022 ciothe ciokire na kaundu kamwe ikigena na kaundu gegwitwo atiriri ati uhoro wa ituika ritu ritiukire riu agiko gutina ituika ria rikuo ri no hindi ria yothe kungihane kuria kwahanikire tondu mbere tunjuga kaingi muthuri gwitwo Uhuru wa Kenyatta akiremwo ni kumanage transition no ngeremwo ni kumanage transition kana ituika na gikuyu bururi ucio ni ugutura wagagite for a long time tondu 2022 irari na ituika maita meri mbere ni ituika ria bururi whether rais uria ugucoka handu hake tondu gatiba ni uyigite no nginya athie uguo hau hakikona bara no guka Uhuru agisupport Raila na tukigera njira iyo mweno ituika ria keri
ria Mount Kenya nu kuoya muthegi wa utongoria wa county 12 plus na diaspora ya Mugikuyu tondu nayo ni nene muno tondu wathie Kajiado uthie Kajiado ya muhuro kwanza kuria witagwo Limuthi uria tok uke ukuicabania kuria guothe uguthie ukora Mugikuyu Kajiado wathie Narok ugukora Mugikuyu wathie Uasin Gishu Mugikuyu ona tiga ni hindi ya siasa cia kigayukire constituency igiri cia Gikuyu kwa kibangiro no tukimenyaga oima hau wathi Isiolo muthi ni ukora Gikuyu kiwire kundu kuu oguo na twari horo wa Lamu West kuma tene na nginya miaka yukite ikoragwo ya Mugikuyu tu gutiri mundu gitwika governor kana senator kana anything atanyitĩtwo mbaru nĩkĩ nĩ Mũgĩkũyũ ũguo cia ituĩka ritũ rĩtiarĩ rĩa county ici 10 twaragia ũhoro wacio ici ciĩtagwo homeland nĩ homeland na diaspora na ituĩka rĩu nĩ rĩarehire thĩna tondũ andũ aingĩ nĩ moigire Uhuru mĩaka yake ndangĩ succeed ũguo tũgĩkĩra handũ harĩkũ kerĩ siasa rĩu nacio twaga ituĩka rĩa gũkũ gwitũ Mount Kenya ituĩka rĩo gũtirĩ ituĩka rĩokire koguo gũtiagwire ituĩka ona rĩa bũrũri tondũ tũtiĩguithanĩtie ta rũrĩrĩ atĩ ĩyo nĩyo njĩra tũragera tũkiuma hĩndĩ ya Kibaki tondũ ndarĩ one of the managers cia transition ĩyo we are very clear nĩ twarĩ na mbara nyingĩ mũno imwe cia ithuĩ twacia tũhũrire tũgĩtua ũrĩa tũgũikara nĩ kũririkana niĩ ndacapotaga George Saitoti no hĩndĩ ĩrĩa George ahurũkire gutiri mundu wagire na nganja ni haturorete ona andu mambiria manyamu cietagwo madimoni andu mamenyire ithuothe twikura yao ithuothe tukikora njira iriku uguo ria twaragie no meguthie na Uhuru that was the question tikana ni Uhuru kana ti Uhuru no meguthie na Uhuru tukigeria Mudavadi tukigeria uri ongi tukigeria iratu uri waiganire iratu icio no William Ruto nake tukimusupport na njira nene na Uhuru tukimusupport ritwika riu rigithie uguo ati tukigena ituĩka rĩa bũrũri na tukigena ituĩka rĩa itũra rĩu ituĩka rĩrĩ ritũ rĩtanoka nĩrĩo ratukinyia harĩa twarĩ tondũ rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa mwaingĩra meri ya William Ruto mũtuĩke royo kũrĩ we tondũ meri ĩyo nĩ yake ũrĩa mena nyũkwa nĩwe thoguo rĩu watonya kũu wambĩrĩria kuga maũndũ mangĩ hakarehe thĩna tondũ Ruto ndokĩte gucindana na Mũgĩkũyũ okite kuhota Mũgĩkũyũ na kimuhota na kimuhota piu akimukomereria hari ni na riu by June mwaka uyu mweri wa gatandatu mweri wa mugwanja ithuothe turetikira kingpin wa Mount Kenya ni Ruto na roiga ari ikaraga sagana hau niho ari rutagira ki wira na arainithia rwimbo kuririkana haria ati Ngai nĩ mwega iro na kaina na Gĩkũyũ na Gĩkatia rĩu ngeciria hau niho tũrĩ so rĩu ũngĩcoka na thutha uge kwĩna shares kana shareholders na Mount Kenya nĩ shareholders thirikari-inĩ ĩyo rĩu no wa challenge Ruto directly tondũ oiga ti mũthamaki nĩ ũthamaki mũracea nake so rĩu hau niho ndĩrenda ũtaũkĩrwo wega mũno tondũ tuge atĩrĩ wĩ mũgũnda wakwa ũrĩa njirigĩte na ngekĩra kĩhingo no gatonya na wacimani wakwa akahinga mũgũnda ũgacoka waikarĩra gĩtĩ ũkoiga atĩ mũgũnda ũyũ ndũkĩũkĩrĩ witũ nawe tũkoragwo tũrĩ shareholders mũgũnda ũyũ ũgĩtuonie mwena ũrĩa tũkũrĩma rĩu ciaca ciĩ hau ngeciria atĩ muthuri murata wakwa Rigathi wa Gachagua tuthomete nake ni ndimo supporta kana katungi ugo ni ndi supporta wa Rigathi in a big way no riu hari handu ha murata gwa kwira ma that iraragira rukuini ka gwika atia ka kuigana na tondu ni kuririkana Moi atuikaga ni gatu karahituka uri ongiata andu ni kwibanga mebanga na tunginya ukorwo thomete ta professor nigetha utuike muthamaki wa Kenya uguo maundu macio marerwo kuma dio wa yugi kuma ki toni ndikimwenie Rigathi ndimwe tondu tukoretwo nake kaida karaya ikuma tuli anake university no ari chairman wa Nyeri na ndari chairman wake wa Murang'a
nä igwe tå tirari å horo wa må ndå atä å kå he rå gano na arä chairman wa kä å gano kä a literature na arä må ndå mwethi å retha na akona kuma hä ndä ä yo tå rä anake kå rä a university nowe among us wathiaga State House atagå tinda kä heo clearance ati ungienda mo muikare ogo tå geithia må the tå gathiä tå geithia moyo gacoka geka atä kuma hä ndä ä yo 1980s so ungiona må ndå arä handå rä nä arä å rä oi no rä u rä no nginya na ithuä tå garå re ikinya tå hä ge tondå rä u the shareholder debate ndä gå teithia tondå ä kå rehe å horo å rä a twarä 41 against 1 kabira ĩmwe rĩu ithuĩ Gĩkũyũ na tũrutĩte wĩra mũnene mũno kuma hĩndĩ ya Kĩbakĩ 2007 hĩndĩ ĩrĩa twahũrirwo na kana tũkĩhũrana tũtirĩ twamenya nũ wahũrirwo na tũtahũranire 2007 yarĩ Mũgĩkũyũ of course na Mũmĩrũ na Mũembu manyitanĩte na kabira iria ingĩ tũgacoka arĩa matũsapotaga ta Gĩthii hĩndĩ ĩyo nao marĩ o group ĩrĩkũ ĩyo rĩu 41 against 1 ndĩateithagia Mũgĩkũyũ na katiba ino yokire nigetha tweherie horo ucio wakona maundu maria mothe mekirwo hindi ya Kĩbakĩ meherie horo ucio riu when you say shareholders riu Mũgĩkũyũ ambirie kurwaru na mobaruya tondu haro ĩrĩa ĩroneka nĩ late comers na newcomers aria ene kuo nĩo metagwo nĩ mũthũngũ settlers and natives and settlers, indigenous and etc. Aria mari kuo huria kihumo-ini na noki. Riu ungiari horo woki na aria mari kuo no wamba haro engi riu wehera gwa Kalenjin riu wikwa ki wikwa Baruya. Aya no tukirora thini wa discussion iyo yothe Justina otugo professor iga ati muki oka negereirio kwasa anagirwo nyama ya haha ni ri kunjaga ni baruka ni githuri oka anegerwo ga githuri Justina nake mwana negerwo mianga no guthuguna arathuguna na mwana no wa muci tugicoka thutha thini wa mwaka wa 2013 we were equal partners we were equal shareholders thini wa thirikari then why is it that thaici nitrona this narrative tetara work for us whereas thini wa 2013 Ruto okire augire we are equal partners okire na ministers ake dictate yari kwenda thini wa thirikari then Uhuru wa Kenyatta gioka nake koguo ri thini wa thirikari ya 2013 we were partners twari shareholder thini wa thirikari yo equally then why is it that thaici nitakuroneka ta tarigiti araria uru juge it goes back to negotiation oria maririe the first time niho era determine Ruto agioka gucamania na Uhuru ni ari na clear idea what endaga hari andu a ruriri rwake and how they were benefiting no ithuĩ kĩrĩa gĩatũ drive te yari anger emotions na bitterness na nikio ndakwirire ati kwena andu Mount Kenya mabangirwo makero attack wera wari attack riu inyo mora confuse tidai mukirumana the important issues mugaikiro maundu subjective matai na bata rumanai mukariariro the important issues koguo ni njuge it goes back to negotiation ona Mudavadi ni me negotiate ire wega na Maina reke ngwire okorwo twenda gucenjia no wega twike kindu gitagwo benchmarking ndaugire atiriri ungirora na muikaba na 800,000 kura ciake Azimio ena gaturwa Kenya Kwanza mena ite ni wanyita ndiroga tondu ona goko kwa Azimio ri ndagerie kuona matha haria aheo kaundu ashikilie kionini we hau ate secretariat utiga Jubilee rathire represent memorandum ya kiriari ya Azimio ri no ukona atiriri ni Jubilee iriku riu tutio ire yandirito mureithire uthi ni rathiete no nguga atiriri with 800,000 Sabina na nathie na ugite ni arathie memorandum atwarire no gwagituika ati ma MP ria ndari haha na ndi expectaga mwire twari nake haha magithie gugituika hindi MP ni muthenya omwe othe mathie mwaga ku negotiate mwa distract na tondu twakurumana niho thina uyu uruka na njuge ona haro ino yukite Maina ona ungiona ati mundu wanyu ni muru no ni wetirwo mucere mwene uyu
geria muno gukua na thiri cia guku kwanyu no tuthite tukeanika makonania weakness ungiona deputy president akiuga ati bogo serio bogo ititwarana ni kwendana titwaranaga ni undu wa uria kuhana we mwenyewe niwe wathire kwi Lions agitiga bogo iria ingi riu ku ni kwaratamurirwo ni njuge atiri wiki akiuga ati andu moke nitwakionire Maina Njenga nitwonire aria angi ndukuga atiri no wega no ona tukimenya unity ya ruriri ni turore uikarania na aria angi tondu riu 42 against one is reality deha Maina ni ndaugire ohoro wa Nilots ni ndikuga ndi mugo wa kiviro no ni marakiaririe ndeto icio kuu koguo na ithuiri ona aya ni marenyita Nilots tutinyitane na aria angi what is the problem aturu me hamwe na raiya bakire hamwe angikorwo ni marogire bageithanire na ni Nilotire na president araiga ati kite gia PM ni ni ndago support irio kigia riu na ni cokia gwoko 2027 na aria angi maraiga ati twi Nilots angi marekira plain Nilots river Nilots agana Rift Valley ogo ni gutwira ati isitoshe rishafuire kiro ogionire Facebook pages cia andu a Western marehire ka section kerirwo ati William Ruto augire ni agacokeria Mudavadi guoko ni undu wa kuma mwena wa Azimio so in short twaje kuona yangu kumi hena kaundu karathie ni njuge atiriri horo yo shareholders ndageria ni agreete naguo Maina no ni ndageria ku understand deputy president ndona deputy president witu unfortunately na generation ira ibere itu nio matigiro na kasumbere ya muthungu ririkana githomo giareho ni muthungu maiga tuthomithie natives religion mahote kuhunjia no natives makia riu ni twathoma githungu tuonie ikindu kingi kogo magithondeka education system yari kanyamu matienda mu Africa ahinguke hakiri no riu gugioka ni hindi ya wiyathi muthungu no makangiarekire ite ici cie thirikari ni anyitete iheo munyeuthi haria tukoretwo ona education system itu itwonagia ukiuma thukuru ati ukorwo postetwo maybe professor ndia gutwira maybe ona akiuma university ekondu apostetwo oko kiria thomete no riu economy is not allowing government dio yagire ukorwo kiandika andu ni to democratize ginya economy okorwo wewe mundu wa wewe mugema eo ni skill yaku umenyete kani uheto kako wewe mugwa kiviro those are skills utigakora ati tugwikira ciana te learning just the school neo learning iri koko juge haria deputy president witu ari amenye the average age in Kenya ni 20.1 years na githomo kiwe arategeria gutwonia haha ati shareholder mwe cabinet secretaries muge ko ni arugatiriri waheo CS bese icio rariho mushahara ni ciakura mutumia waku no wewe CS what is the impact hari materite inisho so in short thirikari ino ne menye no you have to move on very fast to citizen ni mamutigete citizen mebere ya nyinyi ni nyumuregirio go catch up kuko maundu ma shareholders ni aratura no ni yotene wa colonization professor ungihota wita munini waku ati ya primitive you know atiriri ugikorwo wi muruti wakwa wa wira ri no uregira gwita kuringanaga na nyamu nigo tuinuka koiga uria unyandikite ni mwega ni ahete gitio uria unyandikite ni mundu ingoro njega reke nguranie uria unyandikite ni Hitler kana ni Mussolini kana Idi Amin ukabilia categorize uria ukwandikite reke tuge atiriri kiama kia UDA ni kia Ruto full stop na kuringana na uria tuwi wega gitia na shareholders kiama kiu riu shareholders andu aria makuberia gukata shareholders ni amoka na njira ino ya negotiations Mudavadi Tagura Kalonzo akigerio akirega ikara mwena wa Azimio na aria maikarire ona mutua rokire atari na kinya na mutua nake ararora muico-ini araigira nake ndai na negotiated coalition no ni ngari ona ni yakura akirugirira nake aicirira na mathina make no kunora maroka mahana tondu ngari yaringwo aruta ndogo ati ni yakura aria macahu ukahaicirira riu ucoka ukiona munyaka ndunagwa reke tuge atiriri uhoro wa miario teyo context yayo no nginya tukame understand tukamenya ati miario irari uguo tondu ni iria weragwo we nyamaza ni urikana muya kira saitoti we kira saitoti nyamaza Kasarani aria makire kuo it's a very remarkable day March 18th 2002 March 18 ari we professor Nyamaza tondu ndakurehire na guru
ungimiona haria iguru wa gitugi kuria kana muti iguru tondu nguru itihaicaga miti no nginya ungikorwo itwaritwo ni mundu riu hau no turari uhoro waho no mundu atonya handu toria moi oirwo ni Kenyatta 1966 agikirwo haria ekirirwo 1967 agituika ni nguru ya haicio muti iguru na nginya andu ake ataita toweti na gitigaru gikuyu wa gwake makimuhura muno agikirwo guo takarimu riu nduwi nginya finally akiyaka tondu siasa nacio itire guikaroro hau ni mundu ni yakaga riu rigathi agacagwo ndahana uria ambiriirie ta MP wa kuria Mathira umuthi national leader by virtue ya hariari guciria hau niho aragirirwo kunyitwo mbaru nigetha athii uria hana na gate kau ni very interesting tondu ungirwa Tanzania uria kuhana gutire mundu in their dream kana calculations Jakaya Kikwete na aria angi moigaga ati Shuruhu ni agatuika president wa Afrika no nobody thought so gate kau ni interesting na mundu no ikare oguo ikarite na we yake finally one uria kuhana no kahinda-ini gaka gwiciria mugikuni agerirwo gucoka baranginyo tondu ni ngugite hau mbere horo wa ituika riria aborted ritathire na mbere na kana ni tukwenda ka tutikwenda no nginya tungicoka kuria mathingira-ini na tucoke twarie twibange uria tuguikara twetha ituika ona tutigetha ituika ta tucokanirie tondu riu mugikuni mburi tari na muriithi tondu ngikiuga ati andu aria mari 2007 minus Kibaki ati niyo mareka atia tutiga kwaria guhakana maguta tukihenanagia 2007 aria twabangaga githurano kiu gia Kibaki kiari githurano kirito na kiari kirito na njira imwe ati mugikuyu ari wiki no munyaka twari na muriithi wetagwo Kibaki indio riu ora tukahurwo na Kibaki umuthi tuhana uguo twahanaga no tutina muriithi that's it riu ri tondu muthuri uguo tworuto ni etikirire gutongoria mugikuyu ri riu ni wo kwibanga 1994 Raila ithe wa Raila ahotwo athondekire movement kana siasa cietagwo neurotic politics makiambiria gutuika kwina andu metagwo G speakers G meaning JIE G speakers G speakers ni Kalenjini na Jaruo riu acio ni ona ni makira na irots tondu they are solid ona mumathai ari jahanini right riu anyita Kalenjini wanyita Turukana na wanyita Karamajonga kule Uganda na wanyita Jaruo cia Kenya ona magithondeka movement na through the Neurotic Alliance yo tweta G speakers ithe wa Raila 1992 to 1994 hindi ya hurukire mari na coalition na Moi on the G speakers ni undu wa G speakers Raila nake akinherit relationship yake na Moi 1997 akigira cabinet na andu akiothe nona ni muiku agikorwo ariki arija nginya 202 niguo muiku efangire andu magicoka thutha wa Kibaki andu magithia ate riu kahinda-ini gaka ri bomber stocks are about reconstructing the G speakers aya tabonyitiriro hau professor na nigetha tugicokereria ri Justina ni wigwa ati tondu Ruto ni etikirie gutongoria mugikuyu ni etikirite gutongorio ni Ruto okay ya korwo ni muonie kamindo kana ni ahithiirwo kamindo guguthia ati okay ni turathi na mbere ukiaraniria na ni kwenda no ti gugitua cira tuiga ni noru ni ngwira andu gathi guthinja kunora kahiu ati nigetha ukamithinje tondu no koti uyu mere yomu ningi wahota gutengerera kiria kamwati ndurume omitigioko we Fiscal Africa mena abroad ci kundu prime muno makiria kwega na guthaka kwina miti na kururu wega na riera ri sawa Brother Chedini wa project iretwo Thika Group Chania na shida gikaigire tu kuma haria Blue Post Hotel Frofrain ya Gatanga Road na shida ni wa Modern Gated Community
nĩ kũndũ kwega mũno ũngĩaka mũciĩ wa gũikara na family yaku na tĩri waku nĩ wa red soil na thogora nĩ mũbacĩrĩre ithofanĩka nĩ 2.95m na kuotofanĩka nĩ 5.8m arandia na Fiscal Africa ũmũthĩ kwĩtũkĩra namba ciao cia thimũ nĩ 0711 082 307 0711 082 307 kana makora ciao haria Fashion Plaza ground floor kung'ethanira na Spamball haria Thika Road ani na Fiscal Africa na nigetha ukorwo kigira na gateri handu hego ngita mucii handu hego ngihuruka we na family yaku na mithiere ni muhetho ni mihutho muno makiria tugicokere nigetha twikiri Justina ndagika ici ithatu ri na ciori Ruto ni athie no iga niwe king ino orogire kana DP ogire okay bakiuga niwe kingpin wa kirima Professor Garuto ni rutire gutongoria kirima ni kihariririku wega gutongorio ni mururiri no he handu urona egututwara kana ni gukinyanira arakinyaniria 42 against 1 Maina he thimo tuda ukiuga ati kagutu ikamuci gati hakagwo mugeni aya twambiririe hau no njuge atiri mugikuyu ni etikirire riria number 1 tuoire mbeca cia campaign tukiria mbeca cia handout kanitha citu igetie harambe ni warikana ginya kabire ngikirigo kai harambe ginya guku Rift Valley makore kai kanitha cia Rift Valley tendaga harambe koguo njuge atiriri hau already by onakone silently ni twetikiririe ati o niwe kingpin witu na maina kiria ninaga mugikuyu ni mitugo ino ya kuhoya tondu mundu ndenda kumenya ati mbeca ici raumako kana ciao kana what is the interest we oya bia ugeciria wi mugi muno no rake orakuhe kiria kingore-ini yake ndui riu ri aya maheo mbeca cia campaign tondu atongoritwo nio matwirite ri mariganirwo kwari na payback ndakuhe mbeca ndakuhe giti giki na nie the executive dogo ukahitũkagio bunge ni urona angi makigeria kunegena bunge ndiagirwo korwo extension ya kiria ya executive no ingiaga gukorwo atia na andu ingi makinyirio hau ni mbeca iria maheirwo cia campaign na ni ngogo matiari na mahitia koya mbia tondu ground ri andu mendaga ati kuchafua ground ri ni okena mabeca maingi ni tombe tuge ni tucokanirire itonga cia bururi cia Mount Kenya aya metagwo njamba na thamaki ari othe moikare thi tumenye ona mitugo yo wa kuhoya twambe tukumithie no twina choice no meninge ndungikora ati ni ohetwo nginya moko choice ni riri Maina na it is very practical number 1 okorwo ni wari mbeca cia campaign okorwo ni wahiro funding okorwo ni wa kanitha ni cioire harambe ona aya mararire mucere nyama andu ni macokanire macokie mbia nigetha uge atiriri nie ndukuhe irio ucoke uni control ona Sankara ni ugire he who feeds you controls you koguo ri twina choice ya kugania ni ndoma bondage ino kembe kaindo ciaku tutigane ona kwa inga andu ni maumire so in short we have a choice no riri are people willing gucokia kiria marire are people willing guikara thi maranirie twikara hai tuigwa magatheti ni mucenene kwa ngaki no menye ona ndeto icio cirutagwo mtiete media koragwo yetereire ate maheo aca no wenye maruta ndeto na ne njona ni mahuraga ruhi maigo tukihura thirikari tondu turaria maria matangihota so president yambia twire atiri ugituhe mbeca ici was it in good faith kana wari na interest na kana tucokanire ithuothe kiria kiari kiene tucokie kiria turite nigetha tuhote go move tutanyite to anybody mundu agi expect anything Professor tolo tukirie tugicokereria agikugaga iteguthinjwo ndio nagio kahiyo ni ithu turanĩtie kahiyo ka turionie kahiyo no tegutemwo ri naguo ndugereka guithanwa atiri kurathia atia tondu haha ri he kaundu karathie na mbere no nuoneti ungi kahiyo ni ithuĩ turonirie Ruto kana no twihithiire kamindo tugakonera kuraihu tugikiria tugicokereria tukorwo tugithie na mbere na gutetirithia ici ni tondu ngwiraga turi mururi ithuĩ turi agikuyu nyigwa ya demokabira akone go kabira ri mugikwa hutio no kwamba kwamburuka ni tondu riu ndakiuga maitu haria mukuru wa Nyagathanga akihutio atia mera muthe hau no me mari hau no kahwa mararima me atika mwa mbeca okay the Kenya bagurige ni horogie finance properties ne tondu mena mugunda kuru gukurita muno makiria ungiikara we na family yaku kule mwena wa Gilgil company joru ya finance properties marakwenderia mugunda kurigana gikiro kiria ukwenda kuma ithovanika nginya ikaide ciothe ukwenda
project iretwo Gilgil Bridge Phase 5 hakuhĩ na Way Bridge ukĩingĩrĩra harĩa tũrathiĩ na Eburu. Brought issue cia 50 by 100 thogora ari 250 weekend deposit ya 120 ukanegererio burime na no uye no urihe na installment okay eyo ni installment na no urihe cash watu wakuriha cash ukahererio 20 ukarihio 230 ukanegererio title ugacoka ukaumagario na burime na gukwina thitima na mai na ugiteri ni ugacirithitio guthi guciona ni Jumamothi na Jumatano na gutiri marihi ma transport ni undu horo makiria makinyira kwitukana namba cia thimu ni 0709 504 504 0709 504 504 kana umakore hale kihuguro CNM Center first floor room number 16 kana Bepa House Kenyatta Avenue opposite New Gardens room number 2 and 3 Finels Properties validating your dreams. Arania na rushine rwa umuthi ukorwo kigena gacamba hamwe na wa Gilgil tukirie tugicokereria tutirihe ndereti tugathi kurayo Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanire ginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. It's the Premier League, all on DSTV. All the goals, clashes and moments. All of Rashford, Salah and Saka. All in the language of your choice. All in HD. Available on all these bouquets to choose from. On all these devices. Dial *423# or download my DSTV app to get a DSTV HD decoder with 1 month of family for just 2,999 Kenya shillings. It's the Premier League on DSTV. Usalama barabarani ni jukumu letu sote. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na the European Union. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ni nguna thirikari iciria uhoro wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni uhoro wa mutu mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire twakirikirie uhoro wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite morito ma muingi no wagireirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera ona magweterera nginyari. President na thirikari iria mwithiini wayo irenda gukurekiri na opposition. Githurano gia thirari no uthondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu 1:30 nginya 3:00 cia hwaini. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariũra ikabo cia kiũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndukubatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmumenye.
thirikari cia counties nicio kindu kiria kiambite kufail andu aitu. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Ngatho cia mwanya tugethi na mbere na gukiaraniria tugaga ni kwenda tugugitua cira na tugicokia thini wa ndereti nyambe guririkania uhoro wigie Wezoland Limited. Aya ni marakurehera Tulivu Gardens kuria mwena wa Sagana, kilomita 1 tu kilomita 3 tu kuma barabara nene ya Keno guthie Marwa, na ndakwira barabara ino ni dual carriage hagirite kwagira. Brotis ni 50 by 100 urenderio 550 urihe cash kanore na installment kuri ranagererio kahara ka mieri 6 ukorwo rikitie gukiriha na marĩhi maya makuruhanĩtio hamwe na marĩhi ma title deed ugutire mbeca ingĩ ukorwo gitio. Brotis iriganĩtie na dispensary ya Ngothi hamwe na thukuru wa primary secondary wa Ngothi ni kundu kwega ũngĩaka mũciĩ na tĩri wakuo ni mwega wa kurima. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria mahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0792 44422 0792 44422 kana 0711 082081 na no maservice ni cio haria Ruiru Town opposite main stage Gakedo House gorofa ya keri room number 201 kana Ruai Town opposite Quickmart supermarket poster building gorofa ya mbere. Wezoland Limited taking you home arandia na nigetha ukorwo ugikeinukio ro mucie kana ukinengererio handu hega haria ungigeita mucie hamwe na wa Sagana. No ngikorwo kwenda nginya mwena ongiri aya Fahari Homes Kenya ni marakurera Fahari Ridge Kithio Office 1 Brotis ya 50 by 100 na sida ikaikomi kuma frafra ni ya Thika guthie Grisa ni frafra ni njega muno makiria ni thondeka kwina mai na kwina thitima. Thogora ni 330 wari cash na no weekend deposit ya 40 icio ngire kwa hinda ria mieri 6. Ningi mena broti ingi haha Jos Kamala yi cia muigana wa 50 by 100 thogora ari 450 no rihe cash na no rihe na installment wiki 200 icio ngire kwa hinda ria mieri 6. Broti icio the sina title kuro makiria macera hare Kamakis Naivas Building Eastern Bypass gorofa ya gatatu wa vishi namba T7 kana mahurire thimo kuhitokera 0701 501 578 0701 501 578. Fahari Homes Kenya, the keys to your home. Araniria nao na nigetha ukorwo ugikigira na handu ungigita mucie mwena uria kwenda ngoro yairi yaga muthugwiti naguo thogora ni maitho hamwe na kuhutia. Watiriri ikae gwathiri atia professor ni tondu ogigwa ndito yajikaikanio ya Kinyari na nitukiugire Ruto niwe president niwe na wagituikire king pin ndito yorana gethia atiriri hena wonetio gikai tondu tarure president uga primitive horo igi shareholding mesia macio ni mesia maitukere mai no murutare mukuo kufio igi gicirio na njira ya na ihenya kiogo ugiki ni kihuno atiriri no niki kai kururiti uguo niki kai nguru iraigire irio yacokera ona tete ngitamba hau iguru karete ni wega tuthathaure maundu maya na njira ikunyitwo ni mundu wa kawaida. Twambe tuge atiriri andu magithie bara na mathiaga ita hindi iyo ni wamenya ni ame mwena uria na ria mwena uyu 2022 irari Uhuru na Ruto na ithuĩ tukiririkana 2013 yari Raila na Uhuru mena Ruto tondu twamenyaga wega ati Uhuru ari wiki ndangihota kuhota ki Raila tondu Raila Kalenjin Rift Valley ona Uhuru ahotana ni tugacokwo haria 2007 manyita na twacoka 2007 ni ukarehe thina muno riu guo muthako-ini uyu tondu kamuthako kariho hari na andu mariho marathaka atatu ndiramona mari atatu mundu wa mbere ni Ruto na giuthi giake mundu wa kere ni Mugikuyu wa kawaida rigathi kana Mugikuyu ni ndari horo wa Mugikuyu ndia kwira andu ni igana ni ti maundu ni ndukanyokie kuwa maundu ma mabati andu
andu ni igana ni atatu wa mbere ni Ruto na gĩuthi gĩake wa kerĩ ni Mũgĩkũyũ na gĩuthi gĩake na wa gatatũ ni atongoria a UDA na gĩuthi kĩao manyita ndirarehe wa kana hau watigithukania atia UDA na Kĩama na Ruto na Mũgĩkũyũ reke njoke harĩa Ruto gĩuthi gĩake ni kweheria Uhuru na kweheria leadership ya Mũgĩkũyũ na kuoya Rift Valley kunyitithania na ki Agĩkũyũ na yo ni njira huthu ni kumenya ati Mũgĩkũyũ ni endete kuruma kanyamuga kawerere uguo siasa cia ngware bikirie mucere kana me macica iriyo umekuo kumekua hindi ukaminukie ni ukamenya ucio ni undu wa mbere uguo siasa icio cia mucere na siasa icio na ngware icio nicio muthako na icio ni siasa cia konkara icio tongoria acha ni conquest igwikate gutahwo kana kuhurwo na kuhotwo na hana mundu mutahe ni kana mundu mutahe no ni wakirwo ri ona ngutahite ri ni ndi ngoro njega na ni ngukuiga wega ni uguo icio kiu ni gĩuthi kimwe gĩuthi kia Mũgĩkũyũ kiari tofauti tondu Mũgĩkũyũ anogetio ni Uhuru ni undu wa thina uria ari naguo tondu kire gĩatũmĩte athurane 2013 hindi ya ICC na kire gĩatũma oimire thura ku 2017 ndanacoka kuona uhoro wa indo ciake kuma kuria China na Turkey na Egypt na kuria magire gutuika ati ni ciatuika counterfeit no tonga wake wothe watuika criminalize Mũgĩkũyũ ndakenire uhoro wa gutuika ati we ni watuika mutongoria wa bũrũri wa riganirwo ni amakwambateria handu hariku mutongoria umwe wa Meru augire atiriri ngururi twamihaicie iguru ri kiriganirwo ni ithu twamihaicietie ndakuti verbatim mutongoria wa Meru hindi yo akiuga nguru ino ithu twaigerire haria yacoka yauga niwe yahaicirie ariganirwo ni ithu ati wenda kaundu agakwira kuri uguthie handu hawe kwaria naki kwaria nawe riu gĩuthi kia Mũgĩkũyũ kiari kwamba guthomithia utongoria wa Jubilee ati Mũgĩkũyũ ti jaguti ya mundu ati Mũgĩkũyũ na muthini tondu tu uramuhera nyumba yake irio ri ndungia ona ari muthini atia nginya ngea Mũgĩkũyũ ni ri nguru waigua ngea muthini ra pio ni karagwa koga mucio no wakwa hemundu ati hemundu raigwe makiari akiuria uri ngetiriri ekawe muthini munanu atia ni tondu na we muthini ri wina muthini munanu ndokumune okirio so Mũgĩkũyũ 2022 mugithi giake kiria kirari kinene ni guthomithia Uhuru na acio maretagwo dynasties ati Mũgĩkũyũ ndaruta wira mugunda wa mundu tutire extension ya dynasties uria ciebangite muthako ucio ni wari muthako wa marakara na wari muthako tana strategy tondu ni guthomithia mundu aria ingi matuani mena ugi muno makoga gĩuthi kiu ni gia kuriha mathire tondu Mũgĩkũyũ ni athurirwo ni Ruto uguo turihe thire wa Ruto nona murari hamutone na nyumukane no wambi urihe thire tondu wigire 10 cio na 10 cio yu riu ari hathire riu wona hau hari 1 kuherithia Uhuru 2 kuga ni ithwe na mucie tutiokite twi migongo ya maitu twaciarirwo gukuona ithwi na and 3 gucoka kuri hathire wa Mũgĩkũyũ nigetha tweherie 41 against 1 maundu maigana kiu nikio gĩuthi kia Mũgĩkũyũ gĩuthi kia leadership ya udari aya mareto primitive na acio angiri ni kuhaicirira ngari ira irathie riu kan kuria witu Murang'a andu othe makoigaga sisi ni wa UDA sisi ni yellow yoguo tondu gĩuthi kiu ni gikoretwo kuo wathurirwo na Jubilee tondu wahaicirira ngari ya Uhuru ogithurwo na kiria na DP tondu ni wahaicirira ngari ya Kibaki uhoro wa kuhaicirira ngari iria irathie handu ha guthondeka siasa ikyo nikyo kiari kia tongoria UDA riu ri uguo andu aya UDA leadership ya UDA yothe hana Mount Kenya ni nguru na ihaicitio hari ihaicitio ni Ruto
riu tungituika ithuĩ na tũgũikara haha thĩ tũriganĩrwo nĩ gĩũthi kĩa Mũgĩkũyũ gĩũthi kĩa Mũgĩkũyũ nĩ atĩrĩrĩ yes no aherithirie Uhuru nĩ ehera nĩ wonirie njũrĩrĩ iria ingĩ atĩ no ũhote gũthura mũndũ ũngĩ tiga Mũgĩkũyũ hau nĩ twa succeedire na nĩ wacokire ũkĩmake point atĩ we ũthuranaga ũrĩa ũrenda we Mũgĩkũyũ ũguo 2027 mundu ro ka determine future ya bũrũri ũyũ nĩ Mũgĩkũyũ ti leadership ya UDA ĩrĩa ĩmauti Kenya na tiruto acha nĩ Mũgĩkũyũ tondũ no ũgacenjia gĩũthi gĩake na kahinda kau nĩ ekũgĩa na mũtongoria ũrĩa ũkera Mũgĩkũyũ tũgũikara ũũ na Mũgĩkũyũ no ka determine future ya bũrũri ũyũ after 2027 no game ĩno ti ya Rigathi versus Ruto acha game ĩno nĩ ya Ruto na economy tondũ wako Ruto ndekũhingia kĩrĩa erire Mũgĩkũyũ atĩ nĩ ekweherio kĩa Mount Kenya ciana nĩ kũgĩa na opportunities rĩu twambĩrĩrie kuona andũ arĩa angĩ marathiĩ na opportunities Mũgĩkũyũ akira oro ũguo etereire na tondũ tũrĩ andũ patient no ithuĩ tũhandaga no ithuĩ tũrĩmagĩra na ithuĩ tũgethaga na tũkendia tũtikoragwo na ihenya iyo na tugaga ikimera ri mbura ikimera tugande hiuhaga atĩrĩ Justin atone ndagĩka igĩrĩ na tũrĩkie ndeto ĩno hena kaũndũ gũcokia professor iga atĩ 2013 yarĩ Uhuru na Ruto against Raila 2022 irarĩ Ruto na Uhuru no andũ akĩrĩma andũ a Uhuru maranyitanĩra kũhũra Uhuru na thaa ici rĩ nĩ mwe maretha hau ũrona hana atĩa nyambe njuge ni emotions twakĩrĩ na bitterness ĩyo nene mũno na andũ nĩ monire ta Uhuru amarekereria no na Ruto agĩũka na ujanja akiuga no na rĩu rĩ ũyũ aranitesa we voted out of emotions ona hĩndĩ ĩrĩa Uhuru aragĩgania hĩndĩ ĩrĩa ũgakorera mĩtĩ niĩ mũtikanjĩre koguo Uhuru he ũndũ onire and I wish Uhuru nĩ akiugĩte nĩkĩ gĩkĩonete because ndarĩ ataũkwa kuga nĩkĩonete no andũ maraiga tuge ũrĩa Uhuru onire rĩ nĩguo rĩu tũrona oro rĩu niĩ njuge atĩrĩrĩ harĩ Uhuru arĩ na ngoretwo ndĩ haha na njuga atĩrĩ nĩ ũndũ wa interest na future ya rũrĩrĩ he bata andũ maikare thĩ marie no mamenye Mũgĩkũyũ wa ũmũthĩ ti ũrĩa wa 1940 ti ũrĩa wa 1994 ti wa 2002 Mũgĩkũyũ wa ũmũthĩ has really moved Mũgĩkũyũ wa ũmũthĩ arauga atĩrĩrĩ niĩ ona ndirenda mawĩra mau ma obici ona tutige kwaria cia coffee na kĩ that is not the only source of income ona online ona gũkorwo atĩ wewe mugema ndũrenda atĩ njohi yaku ĩrwo nĩ njũru aikorwo iye BL nĩ ra make profits iri na nĩ ya makemiko ona ũyũ mugema rĩ ndeke atĩa ona akĩhingũrĩrwo tũrenda a free economy ũkendia indo ciaku mũtakũgiana oko nĩ ti ĩyo DP araigire atĩ Starbucks nĩ maracamania nao rũciũ nĩ tuga atĩrĩrĩ eheria basi middlemen aya ũyũ farmer endie coffee yake na arĩa angĩ direct mbeca igokaga koguo mangĩthondeka economy na njuge they cannot manage na economy na PR na propaganda no mwaka marute wĩra na njere DP rĩrĩa ararĩ na live on Friday kwari na comments nyingĩ na atongoria Mount Kenya mathomage comments andũ makamwĩra ndĩ wa moro ndĩ wako nĩ twahũrirwo na nĩ mwatwĩrĩire kaũndũ anga nĩ mwariganĩirwo kaũndũ kau nĩ rĩrĩ kwĩna andũ angĩ matĩagire indo magatunywo nginya mĩgũnda matirĩ macoka kuma 2007 okorwo ĩyo nĩyo yarĩ promise ĩka ũrĩa werire andũ because rĩu andũ nĩ makwanja kũrora na finally DP he ũndũ ugire atĩ gwatuĩka kwĩna census tũgathiaga tũgatarĩrwo icagi-inĩ njere DP atĩrĩrĩ ũguo rĩ nĩ gũtũcokia ũtene bado Kenya harĩ rĩrĩ nĩ tũra move nĩ tũra progress nĩ tũretha warie in short Maina werĩ wathomeire primary rĩkũ kũu rĩ kũu nĩkuo ciana ciaku ithomagĩra kũrĩa wĩikaraga thirikari ĩno nĩ ĩrore article 43 services health education social protection icio ciothe na maĩ clean water nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na njuge atĩrĩrĩ matigũtũforce gũcoka kũrĩa menda gũtũcokia ithuĩ tũrenda tũrekwo tũikare kũrĩa tũgũikara matũhe services it doesn't matter ako ni equalization fund nĩ mamenye stalemate ĩkũ Mũgĩkũyũ athiĩ kũrĩa arenda na Mũnjaruo athiĩ kũrĩa arenda Kawa West MCA no nĩ Mũnjaruo na nĩ kwa Gĩkũyũ koguo ithuĩ we open to progress nĩ arĩa angĩ matũkuaga ũru mere matigwo nayo mũtigo na wega na Ngai amũrathime thank you prof nĩ njugire andũ matigwo na wega na Ngai amũrathime no makĩria mũno rĩu andũ macoke mathingira nigetha tuthondeke rũciũ rwa ciana citũ mbere tutikanekore harĩa twekorete 2008 tukirwo umwe akirwa na andũ 41 tutigekore hau keri tutigekore handu ati tithwe tugatongoria bũrũri ũyũ nĩguo gatutongoria tondu guthua gutongoria witũ 2022
niguo gatuma twikore handu hariku ate twathie twikia kura cia marakara handu ha kura cia mubango 2027 reke Ngai atuonekanire tukorwo turi uriri rucagure ni Ngai turathimwo ni Ngai tugie na utongoria toria wari kuo waturutirio koloni ugicoka ukiturehe haria tukinyite no gituma bururi witu twike exceptional ati bururi wa Tanzania ni mutongo kuri ithue wene andu aingi kuri ithue na wina nduri kundu kumu na turi atongu kukira ni undu waki ni undu utongoria mwega. Thank you, no wega muno makiria ndacokia ngatho Justina. Thank you prof ni tondu mahinda macio na mugicoka thingira ngwiciria ni gwicirwo wega tondu mugikuyu na akiugaga iria cia cirwo thingira itingiragwo nyumba koguo cia gicirwo uru thingira no tuguthi na mbere na kuhitania maundu ningia kuria wa ngoko ni ate murenda nake ndona ta muramwikirie ningi nake kiria ati anga ningi niwe mu king ping kanete wa ngoko no wa ngoko no ndaigua no riu ri reke twambe tugia atiriri yo no njira ya gucoka thingira aya ni turi ari icio. Thank you. Reke tucikinyia hau ni tondu wa mahinda rio ritietagirira muthamaki na no tuguthie na mbere na gukiaraniria ni kwendana no ti gugitua cira na kiri ngoro gitire kiahotana na reke ngwire reke tutigakorwo tuhana mayuria ndua wira waku no kuga uria mukuga ni nyuingi kai woka ingi hari kai woka ya mugambo ri wi mugikuyu wi mururiri hari ahitana tukane ahitana na andu mathikaniririe ni tondu hatari guthikaniriria gutire handu tungithie negeraria mwihoko wa Kiambu Mwaro na nigetha tutereve thiini wa ikereka riri ndeciria marariria ciigie urigiti wa magego ni kuri grade ya magego by the way wa grade iriku Ndagitari Ruth ni ndagitari wakwa wa magego mutu ya mwega muno ndagitari mwega kururaga professor gwenda kwira ya grade ire no wega na itangata ici nawe ndagitari Ruth ndugacikinyukie thina andu magi gukoma makiroro wega tukiria na nigetha noni oerere Mwaro twambe tuthie kwirugambi thutha ucio tukorwo tukinyitana non siz Mwaro wangena.